Ukanyu nĩ arũire wĩyathi. Ukahanagia na hiki. Aya ngebakigairo ithaka. Ukanyu ndarũire. Kama gauka witũ nĩ arũire wĩyathi. Seriously? Yeah. Yeah. Arabu. Ati titherũ. Okay, nĩndĩramenya tũtira celebrate mashujaa, but no wega gũkiuga. Arĩ gĩthaka ta arũme arĩa angĩ. Titaguka wanyu. Ang'anagia na mĩgũnda ya Kiambu Road. Ngero. Na tũngero. Ukanyu arĩ atumia igana? Guka itũ atumia arĩa tũĩ. Erĩ. Erĩ. Okay. No he angĩ mekuagĩrwo. O kũu. Gukanyu muoyo. Hĩndĩ ndarĩ ho. Atumia acio me muoyo. Erĩ nĩ matigaru. Tondu ona ahurũka-rĩ, ahurũka nĩ mathiko nĩ mokĩte. Nĩ hĩndĩ andũ monagĩrwo mũciĩ. Mũndũ ahurũka onagĩrwo mũciĩ. Arutwo kũrĩa nyũmba ya Wario Bombea. Nĩ kwarĩ nyũmba icio tene? Okay. Onairwo mũciĩ. Rĩu andũ ũgĩtuĩka andũ a bamĩrĩ moke maikie tĩri. Na ciana ciria iramwĩtaga guka na ciana ciake. Ciana hakuhĩ bathi ng'ima ya thukuru. Ciahũranagĩra irima-inĩ. Hau nĩho twamenyire tũrĩ aingĩ. Atumia igana marĩraga piũ kĩama. I think 7. Na rĩu harĩa angĩ marĩragĩra marigũ-inĩ. Na we warora ũguo tondũ guka wanyu wa mbere ndarũire wĩyathi. Atindaga gũkũ na hiki. Wonaga ta athire kũ? Ukanyu. Arĩa okuo tondũ roho ũcio ũratũnyita. Twĩta ciana ciake. Ona kĩrĩa-rĩ, guka agĩkũra-rĩ, niĩ ndamuonire. Ndĩramuona o agĩũka. Nĩ akororaga mũno. Nĩatangagwo nĩ kĩrĩmĩ. Ui mai, nĩahurũke wega. Arengirwo kĩrĩmĩ e mũgima. Ukanyu. Nĩahurũkaga na ime rĩa matu-inĩ rĩmũtheragĩre. Arĩ kũmũtherera ũcio. Abija mũrire sweetheart. Thaa ici koragwo gũrĩa arũire wĩyathi. No ũracakaya? Ĩni. Tondũ korwo arũire wĩyathi. Tũtigĩikaraga hau tũikaraga. Nĩ kuona. Tondũ tũrĩ anana ithuĩ. Na mũgũnda nĩ wa 40/70. Tondũ nĩ endetie mwena wa Kĩanda. Ũcio Gukanyu. Endetie mwena wa Arami. Athuri a rika rĩu mendagia nginya magatigia arĩa mekũhurũkio. Ĩni. Augĩte agacinwo. Ngai. Tĩndekwenda nĩ endia kaburi gake. Ahurũke horo Njomo. Ndetagwo Njomo. Etagwo. Oda kũrĩra. Pole. Pole, wacha tu celebrate Jamhuri. Tondũ hĩndĩ ĩyo maguka. Tiga nĩ guka mĩtugo yake. Roho ũcio wake ndũngĩratũnyita nginya thaa ici. Shesheni hakuhĩ nawe.